kuzaliwa sasa wanaenda kusikia uchungu wa taxation when diapers for little kids jamani. Na abunge kuria makagwithia watho wa kigina wa mwaka wa 2024 wa tamanio bunge-ini. Ni gatho muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni gwetikira kontene ithi thiini wa mohoro ma thaa 3 ma kiririmbi. Ritwa riakwa ni Wakarura Wanyu. Tumutauri witu na njira ya shiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati mutongori wa bururi William Ruto augite ni ehandite gutigirira gutiri hindi bururi ukagayukanio ringi na mithitukanio ya uteti wa ukabira guku munini wake Rigathi Gachagua akihita guthina mbere kunyithania kirima indi mihango yake ti ya kuhanda bara ya kugayukania ndurire iria ingi. Ndugamano ino ikwiyumiritie kigomano-ini kia Akurino mwena wa Naikuru toria ikuo wa Boshi aratariria. Ndugamano jikaikanio na njukaniriro irikoretwo cikiyumiria thirikari-ini ya Kenya Kwanza no ithiite na mbere guthegea makiria kuri President William Ruto munini wake Rigathi Gachagua na atongoria aria mamanyitaga mbaru. Msiturudishe nyuma tena tutafute dictionary. Kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Tumesikia iko ingine inaitwa tugunia. Sasa hiyo ingine. Sasa jameni, siwacha tu tusoe hii ya mwadhani ya gosho na tuendelee mbele. Unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane. Because kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi sikizana Kenya. Utoke hapo msikizane kwa kijiji. Utoke hapo msikizane kwa location. Mkotoke hapo sub county, county, region mpaka Kenya. Mutongoria wa bururi akiranira kurugama na gutigirira bururi ndugacoka na thutha kuri ndereti cia ukabira uria augite ndukoragwo na uguni guku munini wake Rigathi Gachagua akihanda na kuga kunyitithania kirima tikuga ni atoma ndurire iria ingi ciukanirire. Vile naibu wa rais amesema tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja. When there was a problem in Kericho County, Kericho is not in Mount Kenya, MCAs were fighting. Work could not go on. Nikawaita, nikawaketisha chini, tukasikizana, tukaweka amani. Governor na deputy governor wakakosana. Nikawaweka pamoja, tukaweka amani. Ihinda-ini o riu atongoria aya makionania kuhitha ndema cia uteti uyu o mundu akigeria kugathiriria uria ungi. Hao wabunge wakaongea nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani ni wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana. Wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. The unity of the Wakurino does not mean they are uniting against the Catholic Church or against the PCA Church. It's because they have unique challenges ya Wakurino. Alafu Wakurino wakuwe united, AIPCA wakuwe united, PCA wakuwe united, then all the churches of Kenya come together as one solid church. But if we have a problem within one small area, another small area, it will not work. Detaino yukite riri munini wa President Rigathi Gachagua akoretwo akiuga araruirira kirima kugairwo utonga wa bururi ndeto iria itamukiritwo wega ni atongoria aria manyitaga President baru. Kuko na debate imetokea ya one man, one shilling, one vote. Wengine wanasema 1 kilometer, 1 shilling, 1 vote. Your Excellency, my view is zote tuzicombine tutengeneze one God, one aim, one destiny. Now we must come together as a house, as a government, because a house divided cannot stand. Kisia kwamba pamoja na wale viongozi mmeopea kazi, pamoja na wale tulichaguliwa pamoja na wewe, kaunti ya Nakuru, every time mtu akifikiria ukabila afikirie Nakuru na afikirie mwingine. Maritie o marigogona-ini ria Akurino kaunti-ini ya Naikuru. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.
Ona thengia ya ndeto ya gutuma borithi bururi-ini wa Haiti gutungio ndegano hiyo kuri atongoria na ikundi itiganite, mutongoria wa bururi William Ruto anyitirire ati thutha wa ciumia igiri maabitha a borithi 2,000 maya gutumwo Haiti. Maabitha aya ni aria makoretwo makiamukira githomo gia kumateithia kurehe thayu bururi-ini wa Haiti. Oho ni aria mahetwo matharaita ma bara. Aritio ari igongona-ini ria kurino aria mahoya ma gibũrũri maria matabanirio kaunti-ini ya Naikuru. Nchi ya baraka, tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu, nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa kule Haiti wanangojea Kenya. Pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi, jameni, ndugu zangu, marafiki zangu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Mutongoria wa aige bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wah augita angikorwo mutongoria ni arenda gwitwo muthamaki ahe atongoria aria angi gitio. Miario yake yonekanite tari macokio kuri munini wa president uria koretwo akiuga kuri na ateti mari na itanya ria kugayukania gicigo gia Kirima. Ngarari ici ciokite riri guthiete na mbere na ugayanuku wa mawoni iguru rigi ugai wa besha, amwe makiuga igayanu na wingi, aria angi makiuga igayanu na matura, o toria mucoki wa Muriuki kana Muriuki wa mucoki aratariria. Oria matuko marathie noguo rugari iguru ria urumwe wa gicigo gia Kirima urathi wongererekete. Riu ateti magicokanaria king'ang'a-ini iguru ria mirugamo yao yoteti na urumwe. Munini wa president Rigathi Gachagua akoretwo akiuga Kirima ni kira ujuguo ni andu matarenda urumwe wakio, na ariwe muteti wa gikiro kia iguru muno uria thuritwo gicigo-ini giki, akiuria ateti aria angi manyitanire nake gucokanaria Kirima, no ni kuri mararegana na murugamo wake. Na hau niho ni turoranirwo na andu aria maranjira tucokanirire, turumirire mundu, tumutugirie, tuge uyu niwe muthamaki. Ni wenda guthamaka, he atongoria aria angi gitio ni ukumathamaka. Uhe andu a Kenya gitio ni uguthamaka. Mimi mkiniona kama Dede Nyoro, mimi ni mtu ya mkono ya wadosi wangu, na wadosi wangu ni His Excellency Dr. William Samoei Ruto na Deputy President. Sisi wote tuko chini yao. Thutha wa munini wa president kuga maundu matirathi wega gatagati gake na President Ruto, ona gutuika ni makoretwo makioneka micemani-ini ya thirikari mari hamwe, ni kugite na miaho iri, amwe magikuya rwimbo rwake na aria angi magikuya rwa President Ruto. Lakini usituambie ni lazima tukufuate. Wewe ndiye mudhamaki, wewe ndio kiongozi, unatuongoza ukitupeleka wapi, ama ongoza against what or against who? Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100%, wakiwa na mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu. Hiyo ndio Kenya tunataka. Tupige siasa ambazo zinastahili za kuunganisha Wakenya wote, bila kusema kuonyeshana ubinafsi, bila kusema mimi nilifanya. Umwe wa maundu maria magi magayanitie atongoria ni ugayanio wa besha. Munini wa president akiendekithia ugayanio wa besha na wingi wa andu, akinyitwo mbaru ni mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Tagoko gwitu Laikipia West, mubunge witu ogwitwo Ashira wa Karani aheanaga riria araheana mbeca basari aheana 2,000 tondu na andu a Laikipia ni aingi muno. Wathie bunge mbeca iria aheagwo cia CDF aheagwo ta mundu umite kundu kungi kuria kuri na andu anini. Ndathikiriria Kanyutu akiuga uria wodi ino ina andu aingi, tukauga atiriri mbeca ibataire kuheanwo kuringana na wingi wa andu, no ti unene wa githaka. Formula ya kugawa pesa, Senator,
unajua hiyo formula sio hawa wananchi wa Laikipia wanatengeneza. Hiyo formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa. Sijaona siku hata moja umepeleka mswada ya kugawa pesa vile unaambia wananchi hapa. Enda bunge uwaambie kwa bunge. Kana tiguo kaingĩ rĩrĩa ateti arĩa maturaga watho na gũtungatĩra mũingĩ manjia ngarari matihotaga kunanĩra njũng'wa na kwarĩrĩria moritũ marĩa magomeire mũingĩ. Ũguo mũingĩ nĩguo ũtigagwo ũtarĩ na gwa kũrora na mabataro mao matahingĩtio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a kĩrĩma kuma icigo itiganĩte o mũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, makiuga akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria a kuma kĩrĩma thutha wa kwendekithia kĩgĩna gĩa bũrũri kĩgayo kũringana na wĩingĩ wa andũ. Gũkũ makinyita mbaru rĩtana rĩa Gachagua rĩa kũria atongoria makĩria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya manyitane na marie mwario ũmwe nĩguo gĩtarũ gĩkĩ kĩiyũkio tabarĩra na kĩgaĩrwo mbeca kũringana na mũingĩ wa wĩra wa Wanjikũ. Nĩwe wĩna riboti ĩno. Atongoria a kĩrĩma kuma kaunti itiganĩte nĩ manyitĩte mbaru mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Atongoria amwe kuma kaunti ya Murang'a magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua, gĩkundi kĩa ma MCA bunge-inĩ ya Murang'a na mũingĩ makĩringithia nyĩmbo cia gũtũgĩria mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, makiuga kũnyamario kũrĩa aranyamario gũtirĩ na mũthingi na kwĩgiritanĩtie na ũteti wa ithurano iria ciũkĩte. Nĩtũkwĩra kũra deputy president ithuĩ tũrĩ thutha waku na tũtigwĩtĩkĩra ũhakwo matoro twĩroreire ithuĩ. Maugĩte Gachagua nĩ agĩrĩire kũheo gĩtĩo kuona nĩwe mũteti ũrĩa wĩ ngathĩ-inĩ ya igũrũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, gũkũ makĩmũtetera nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Tũkenete mũno nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ ũtũninĩire nginya njohi. Twĩna ngatho mũno na ndũgetigĩre na ndũkainaine. Ithuĩ andũ a Maragwa na Murang'a Mount Kenya nĩ tũnyitanĩte kĩrĩma na tũkenda kwarĩrĩria nĩ tondũ wathiĩ kũrĩa kũngĩ andũ nĩ manyitĩte andũ ao. Na ithuĩ Mount Kenya tũnyitane tũrũmĩtie Rigathĩ wa Gachagua. Oho atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua rĩa kwenda kĩgĩna kĩa bũrũri kugayo kũringana na ũingĩ wa andũ matũra-inĩ. Ũguo gwitũ tũheanaga mbeca rĩa ciringi 2,000 na 5,000 hĩrĩa tũgeretie mũno. Koguo twaheo one man one vote one sharing nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ. Kieni rĩu tũrĩ at 120 girigana rĩa twendia ikia kura. Koguo twaheo na wĩingĩ witũ ithuĩ mbeca icio nĩigũtũteithia na nĩgetha tũ develop matũra maitũ. Makĩaria thutha wa gĩikaro mwena wa Mũiga, atongoria a Nyĩrĩ nĩ morĩtie kũgĩa na ũkĩrĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makĩenda atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩe na ũrũmwe. Unity ya Mount Kenya na ya kĩbũrũri. Twauga ithuĩ twambe tũnyitane matũra marĩa tũtongoragia tũnyitane. Twauma mau tũthiĩ tũnyitane ta constituency na nĩkĩo mũrona ndĩna mbunge akwa othe a county assembly. Atongoria no mendekithĩtie kũgayanio gwa gĩcigo mbunge gĩa Kieni kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 52 gĩa kaunti ya Nyĩrĩ na mbeca iria igĩkinyagĩra itingĩhota gũgĩkũria ũrĩa kĩbataire. The first language anafaa atuletee kwanza ni kwamba Kieni is 52% of Nyeri County. It is too big. So we want Kieni to be divided. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetĩka wa wĩra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ orĩtie ambunge gũteanĩria watho mwerũ wa kĩgĩna, akiuga nĩ ũrahatĩrĩria a Kenya. Ole Sapit arĩtie arĩ na mbere kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa ongerire kuga watho ũyũ nĩ ũkũhotomia wonjoria wa bũrũri. Maya magĩthiaga na mbere gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya no wĩkĩtie rĩtana kũrĩa ambunge maregane na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 torĩa Macewadia wa Murithi aratarĩria. Mũtongoria wa kanitha wa ACK Ndagĩtarĩ Jackson Ole Sapit nĩ orĩtie ambunge kũgũithia watho wa kĩgĩna wa 2024 akiuga nĩ ũgwati kũrĩ wonjoria wa bũrũri. The parliament need to look at those taxation proposals and only bring to us taxes that are going to support the government effort to do mission in this country and develop
but those that are going to harm us and make the cost of living hard and also the cost of doing business hard should be done away with. Miario ya Ole Sapit ikinyitwo mbaru ni atongoria a mung'ethaniro aria ni bamwe na mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa uria augite ona ndereti ya ugai wa kigena ni batie kuroro wegega. Wakipandisha mafuta ya kupika, kila kitu, iwe mandazi, iwe chapati, chakula yote itapanda. Na wameweka hadi ile diapers ya watoto. We are also worried on the taxation on cooking oil, taxation on bread, because it is a staple food of every Kenyan. Ruto hawezi kututisha. Akienda Kombo tunamnyorosha, akifuata sheria tunamuunga mkono. There are no two ways about it. Maritie mari kaunti-ini ya Busia bidi ya kuamuro kwa muthikabu Isaya Obuya ta muthikabu wa Nambale. Na kio gicunji kia atongoria gitaru-ini kia Mount Kenya thutha wa gutirio kwa mucemanio wa Limuru 3 mashinani uria uratanyitwo kubanika Thika muritie abunge na makiria a gitaru giki kurigana na kubitukio kwa watho wa kigena wa mwaka wa 2024 magitongorio ni speaker wa tene wa bunge ya Kiambu Stephen Ndisho atongoria ya mugite kubitukio kwa watho uyu ni gukuithia akenya murigo muritu wa kuongerera thogora wa muturire amu magoti mekuthie ona mbere makiongererekaga. Tukite kura MP zaitu atiriri ni twamwikirira mukana mutikana hitukie biru iyo maya mokite riri gukoretwo na makaya ma muingi amu mamwe ma mendekithia ma watho ucio ni kuongerera igoti ria mugate ona thabuni. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Murithi. Rivoti ya ica ikuhi irerekereirio ni bengi ya thi yonanitie utonga wa bururi ni urakurire kwa mwaka muhituku indi mwaka uyu uguthi na mbere na kwigucia. Thogora wa irio ni wikurukite ugitanyo guthi na mbere na guikuruka riri aigithia marethema kuigithia guku bururi-ini ni kwaga riera ria wigithia na wonjoria riri rikuo. Mbeca cia bururi irio rathukuma kuma indo iria irendio na nja ta kahua ithiite na mbere na guikuruka. Bengi ya thi ikiuga kuri na mweke wa kwirutaniria urimi-ini wa kahua toria Mwangi wa Maina aratariria. Mwaka-ini muhituku wa 2023 utonga wa bururi ni urongererekire gukirigithanio na mwaka wa 2022. Ũũ ni thutha wa urimi kwiyukiriria kumana na mbura njega iria irakinyanirie buthi wa irio na mathogora maraikuruka. Magetha maria marongererekire ni mbembe, mboco hamwe na ngano. Januari ya mwaka muhituku thogora wa irio wagwire na ciringi 9 harĩ 100. Rĩrĩ mwaka ũyũ thogora wa irio wĩrĩgĩrĩirwo gũthie na mbere na kũgwa na ciringi 6 harĩ 100. Utonga wa bururi urakũrire na gĩcunjĩ kĩa 5.6 harĩ 100. Ĩndĩ mwaka ũyũ wa 2024 wĩrĩgĩrĩirwo gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ 100. Bururi ũteng'eretio nĩ mabũrũri tũrigainie ta Rwanda arĩa marakũririe utonga wao na gĩcunjĩ kĩa 6.2 harĩ 100. Bururi wa DR Congo marakũra na gĩcunjĩ kĩa 6.7 harĩ 100. Nao Tanzania marakuria bururi wao na gĩcunjĩ kĩa 5.2 harĩ 100. Ruhonge rwa uheani wa motungata ta mikawa rurakurire na gĩcunjĩ kĩa 33.6 harĩ 100. Rĩrĩ ruhonge rwa iganda ruthiĩte na mbere na gũikũrũka. Iganda iraikũrũkire na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100. Ũũ nĩ kumana na kũnyiha kwa ũigithia. Rĩrĩ biacara ciagire mwĩhoko wa gũtherema mwaka-inĩ mũhĩtũku na ikiaga kuiganira na riera ria wonjoria. Iganda iracangĩire ũkũria wa bururi na mang'otore 30 tu harĩ ciringi 100 iria bururi ũronganirie, na mbere nĩyo nini mũno thĩinĩ wa mĩaka 10. Unyihu wa dola cia Amerika mwaka mũhĩtũku na marehi ma igũrũ harĩ maciaro ma ngombo irerekana kuongerera thogora wa makambuni kuruta wĩra hamwe na kuongerera thogora wa kurehe indo kuma nja ya bururi. Januari ya mwaka mũhĩtũku marehi ma njoherera harĩ ngombo marũgamire gĩcunjĩ gĩa 12.8 harĩ 100. Ĩndĩ gũkinyĩria mweri wa 2 mwaka ũyũ marehi ma njoherera marũgamire gĩcunjĩ gĩa 15.5 harĩ 100. Mbeca iria mabengi makombithĩtie nĩ inyihĩte kuona Kenya matiroya marũni kumana na marehi maya ma igũrũ ma njoherera. Mathirĩ marĩa Kenya maremetwo nĩ kũrĩha nĩ mongererekete rĩrĩ bengi nini cikarĩirwo makĩria gũkĩringithanio na bengi iria nene.
Mbeca iria aruti wĩra marainũkia iraikũrũkire na ciringi nya harĩ igana kumana na magoti. Mwaka mũhĩtũku andũ arĩa maronire mawĩra marongererekeire na gĩkĩro kĩnini tu, no andũ ana tu gatagatĩ ka andũ 100 arĩa matararĩ na mawĩra maronire wĩra. Harĩ andũ acio ana, atatũ marandĩkirwo nĩ kambuni kĩũmbe, rĩrĩ mũndũ ũmwe tu arandĩkirwo nĩ thirikari. Kambuni cia andũ kĩũmbe irandĩkire wĩra andũ 68,000 mwaka-inĩ mũhĩtũku. Rũhonge-inĩ rwa Jua Kali andũ 5 harĩ 100 nĩo maronire mawĩra na kuongerera makĩria aruti wĩra 720 rũhonge-inĩ rũrũ. Thogora wa kahũa ka Arabika ũragũire na ciringi 19 harĩ 100 mwaka-inĩ mũhĩtũku, naguo thogora wa macani ũragwa na ciringi 10 harĩ 100. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ tani 5,000 cia kahũa nĩcio ciagethirwo, ĩndĩ no tani 4,200 ciendirio nja wa bũrũri na kurehera bũrũri ciringi bilioni 3 na milioni 300. Januari ya mwaka ũyũ thirikari yathũkũmire ciringi bilioni 2.1, naguo mweri wa ĩrĩ ciringi bilioni 2.1 harĩ kahũa karĩa kendetio nja wa bũrũri. Januari ya mwaka ũyũ wendia wa cai warehire bũrũri bilioni 18.2, mweri-inĩ wa ĩrĩ ciringi bilioni 20.4, na mweri-inĩ wa gatatũ macani magĩthũkũmĩra bũrũri ciringi bilioni 19. Indo iria Kenya irendia nja wa bũrũri thiĩte na mbere na gũikũrũka na ikaga kwendeka thoko-inĩ. Bengi ya thĩ ĩrauga Kenya ithundũrĩte indo o nini tu cia kwendio nja wa bũrũri. Bũrũri wongereire indo 14 tu harĩ gĩkabũ kĩa indo iria ciendagio nja wa bũrũri. Rĩrĩ mabũrũri tũrigainie ta Tanzania mongereire indo 22 njerũ gĩkabũ-inĩ kĩao, Ethiopia indo 23 njerũ, na Uganda makongerera indo 20 gĩkabũ-inĩ kĩao. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti yo ya Mwangi wa Maina nĩ ũtũkwamba gwĩkĩria neo nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraihu. Na tũgĩcokereria arĩmi a Kirinyaga kuonio ngangambute nĩ therũ iria igũmĩire mĩgũnda yao. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu? Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaranga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaranga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550. Site visit nĩ every Saturday. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 na no tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success.
Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombuyoe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete the ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaigira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Aikari a itũra rĩa Mugamba Ciũra Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa mĩmera yao gũthũkangio nĩ therũ iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda yao na ikarĩa irio cia mĩgũnda yao. Matikoretwo makĩgetha irio kuona therũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao na kũrĩa kĩrĩa ciakora ta mbembe, mboco, waru igatiga ciananga. Rĩu makĩenda rũhonge rwa KWS kũingĩrĩra ndeto ĩno. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ athara ĩrĩa ĩtũngĩtio ikaria itũra rĩa Mugamba Ciũra Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra therũ ici iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao na kwananga irio. Kũringana na Mĩrĩnjenga ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, therũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao ikaunanga mbembe na kũgũithia irio ingĩ, ũndũ ũrĩa mbembe ici iratigwo itangĩciarana. Nĩ ndererwo iria itũthĩnĩtie bandũ ba mĩaka ĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ tũkethaga ona tũbandĩte ona twĩkĩte, irakua kinya irio nyomba tukaga kinya gĩa kũrĩa ona tũgũrĩte mũtu. Aikaria maugĩte atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhetũku kĩmera mahanda marĩ na mwĩhoko wa kũgetha, mekoraga marĩ na kĩmako kuona atĩ therũ ici ciũkaga na ikanjia kwananga irio ici. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrona thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, irarĩa ciothe. Tũrakora mũgũnda ũthũkangĩtio tondũ na itirĩaga atĩ ikarĩa igatigia, irarĩa ikaunanga mbembe igathira biũ, ona nginya mahuti ma ng'ombe no mage. Aikaria maugĩte atĩ ng'aragu nĩ makũrĩire maitho kuona atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene ma kũgetha mwaka ũyũ, makiuga atĩ namba ya therũ ici ithiĩte na mbere na kuongerereka itũra-inĩ rĩrĩ. Na inyuĩ nĩ mweyonera muona atĩ nĩ igerete ngero, na rĩu kĩrĩa gĩtũng'etheire nĩ ng'aragu. Ithuĩ nĩ tikũgetha kĩndũ kĩmera gĩkĩ, na imera ithiĩte na hau kabere gũtirĩ kĩndũ tũtiagethire nĩ ũndũ wa therũ ici, na nĩ ciaranĩte biũ gũciarana. Ciarĩkania na mbembe cirarora marigũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikaria na marũrũ makiuga atĩ na meta rũhonge rwa kũrira nyamũ rwa KWS matiĩkinyagia itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa KWS gwetha njĩra cia kũingata therũ ici, kuona atĩ nĩ ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩo makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thirikari kũrio yongerere ũgai wa kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa ũrigitani. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia.
Itagwo Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nĩ njũĩ ndakwĩra Deakin College nĩ tũkwĩraga we train beyond the obvious, na kĩrĩko kĩu nĩ tũigaga. Mũciari ũrethera mwana waku kothi, Deakin College nĩ tũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management, nĩ andũ metaga hotel and catering, tũgakorwo na cosmetology, nĩ hairdressing and beauty, tũgakorwo na fashion and design, oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumuromboya iga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku na niho tugaga ati in college education tikuthomithia facts rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Deakin College. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rimwe ukatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ tatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Riu no wigire na bonus riria riothe wekira thimo yaku credit ni undu muhuthu no uthie haria ha M-Pesa wikire pay bill number neo 33 account wikire namba ya thimo yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit pay bill number 33000. Gwiciria wagĩrĩirwo nĩ kuma gũ ubatie gũthiĩ uthame uthie nyũmba ya Nadine na makitu ithu tuhagira andu na karatathi niguo clear ugacoka tugekira tumai na riera tugakuohera wega uikare ukimenyaga ithu athuri ta ithu tia kutinda ugithomera athuri ni muwi thikiriria ni muwi kuu muikaraga ucio ti mamu wanyu. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kanitha wendekithĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũgaĩrwo kĩgĩna kĩiganu kũhotithia rũhonge rũrũ kwandĩka aruti aingĩ a wĩra arĩa mekũhota gũteithia kũheana ũrigitani matũũra-inĩ. Kanitha wa PCEA ũkĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari kũhingũra mathibitarĩ icigo-inĩ itiganĩte nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Charles Gĩkunga wa Kariuki ena ũhoro makĩria. Of June 2024. Kanitha wa PCA nĩ wĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhingũra mathibitarĩ icigo-inĩ itiganĩte nĩguo gũikĩrĩria thirikari harĩ kũheana ũtungata wa ũrigitani. Gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ citũ iria cirĩ kuo nĩ iraruta wĩra mwega ona iria nini nĩ tũracicokanĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ na mbere nginya tũkĩambagĩrĩria ingĩ tondũ thirikari ĩrĩ ike ndĩrĩ no oti mũiganu wa kũheana services ici thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ services ici nĩ
irabatoro kundu kuingi koguo kanitha wa Presbyterian ni uguthie na mbere ukigacagirithagia uhoro wa urigitani thiini wa bururi uyu. Kanitha wa PCA Kambui Githunguri ni warahurite thibitari wao uria ukoretwo ugondereire kwa miaka mingi makiuga marenda aikaria matura maguku makinyagirwo ni utungata hakuhi. Ni turona twina andu aingi muno na ningi uguo waigua twina macukuru maingi muno maria me haha andu aya othe mangirigitwo haha na thibitari ithie igikuraga onacio mekuraihu Githunguri ni tukwenda onao maguciririo ni services iria cingikorwo cie thibitari-ini. Riri thirikari itanyite guthoma budget ya mwaka wa kigina wa 2024 na 2025 kanitha ni uritie ruhonge rwa ugima wa mwiri kuheo kigina kiiganu niguo kuhotithia kwandika aruti a wira aingi niguo muingi ukinyirwo ni utungata wa urigitani matura-ini. Arigitani tora turonaga me barabara na muno ataru utori wa clinic officers mario barabara kwagirwo ko kwena kigina kiiganu hando acio makoro me barabara makome mathibitari makirigita andu aya na budget no ehote gutungatira uhoro ucio na njira nene tondu eho na ejiganu andu aitu ni mekuhota gutungatirwo. Gukiri uguo anyitite miaria mateithanagia na thirikari gukinyia urigitani matura-ini makienda kugia na mubango mwega mutaratara-ini wa gucenjia kuma kuri mubango wa NHIF guthie kuri SHIF. No iteithie tondu aikorwo ne mararora ni uhoro ucio wa shift ni gukorwo ikirwo andu aria me mashinari ri hopefully uria me kumiroll out ni guteithia no we are there to see uria gukorwo igitwarithio handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugicokereria teka cia mibira cia mathukuru ma secondary kaunti-ini ya Naikuru kwanjiriria. Oya kanya gaka twina special offers are Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Na riu tukihuguka kuria mathako-ini maitu ni ati timu ya airetu aria matarikitie ukuru wa miaka 17 matigitie dakika 90 tu cia ngucanio ino niguo gukorwo makigwatira tigiti wa guthi World Cup thutha wa kuhota timu ya Ethiopia na bao 3-0. Hari ngucanio ya mukondo wa keri irathakirwo Kenya muthia-ini wa kiumia giukite. Timu ya Ethiopia irabatara uhotani wa bao 4-0 na yaremwo ni gwika uguo Kenya ikaigwatira tigiti wa 1-1 guthi mbitĩka-ini cia World Cup cia Dithemba mwaka uyu. Playing at home, I would urge every fan in Nairobi, please come, even outside Nairobi, please come support the Starlets because we are just 90 minutes away from making history. Mbĩtĩka cia mĩbira cia mathukuru ma secondary kaunti-ini ya Naikuru cia tamu ya keri ni cianjĩtie kũrĩa mwena wa Naivasha gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ biũ kĩa zonals iria ihũrirwo cabi thukuru-inĩ wa imwana wa Magereza Academy. Captain Festus Lango ena maumĩrĩra ma ngucanio ici. Mashindano maya ma gĩkĩro gĩkĩ magucĩrĩirie timu inya iria nĩcio thukuru wa Magereza Academy, aruna ao Alec Academy, thukuru wa Milimani High oro ũndũ ũmwe na Naivasha Day. Harĩ mũbira-inĩ wa magũrũ wa imwana thukuru wa Magereza nĩguo ũhotanĩte, gũkũ mwena wa airĩtu ũhotani ũgĩthiĩ na thukuru wa Naivasha Day, na rĩu nĩcio ikarirũkia bendera ya zone ĩno mbĩtĩka-inĩ cia sub county. Mũbira-inĩ wa volleyball timu ya imwana ya Magereza na ya airĩtu ya Milimani nicio ciĩgwatĩire tigiti wa gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka. This time nilikuwa nataka kupika regionals, juu hiyo nyingine nilifika sub county nikasiliwa mapena.
final. Sasa hii vijana kwa nimepanga vizuri. Sasa ndana nikae nao vizuri kwa board, nijaribu kutengeneza. Idiona kuri ogwo timu imwe itinaiganira na uria ngucanio itiganite iranyafarirwo makiuga uyu ni thina ubatie kuheo kihonia. Kama anataka mtu anataka kuref ajitume aende training ya referee, hata kama ni mwalimu, ndio hata yeye apate hiyo experience na apate hiyo masomo, ndio tutakuwa tumeondoa hii mambo yote. Shida tu yenye niko nayo ni hiyo mambo ya referee, hakuna kitu kingine. Kahinda-inĩ oro kau thirikari nĩ yoretio gũtirĩrĩra mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary na njĩra nginyanĩru arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra timu itiganĩte iria ikarirũkia bendera ya bũrũri matukũ-inĩ mokĩte mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka team na Harambee Stars, already we have a lot of talents, tondũ twĩna sports academy in various areas. Na ndagĩtwo thirikari ĩkiuga nĩ ĩkorwo nacio icio talents academies in each and every county ndikĩgwathithia atĩa. And I think it's a time that makianjĩtie horo ũcio tondũ nĩ wega. Timu iria irĩkĩtie kwĩgwatĩra tigiti ciugĩte iracoka mathukuru-inĩ macio kwĩharĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakinyia gĩkĩro gĩa kũhĩtana thĩinĩ wa sub county. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ kuma thukuru wa secondary wa Magereza gũkũ nĩ Naivasha county-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gwetikira guthina na kunyitana na ithuĩ na nitwacokereria na ikireka ritũ rĩa muthia rĩa Kĩrĩrĩmbĩ indi Kĩrĩrĩmbĩ kuria mwena wa Kiambu no gĩkorwo gĩthina mbere na twacokereria na Peter Mushendo ũrĩa tukiuma nake hau kabere tukirora ũhoro wĩgiĩ kũrunga cia rũciũ wa Kiambu na Peter Mushendo nĩtũgũkorwo tũgĩbuata ndereti ya gũthia na mbere kuria mwena wa Kist na Waweru wa Nyambura na harĩ kaũndũ tu ingĩenda gũkorwo ngĩcokerio na hihi mwiroreri witũ na mũikari wa Kiambu kenda gucokerio nĩnjiguire mũmbunge wa hau gabere Judy Jomo akiuga atĩrĩrĩ thirikari nene rĩ nĩyo ĩrenda kũruta governor ũrĩa wĩho na ndaigua mĩario yakorwo ĩgĩkĩrwo hinya nĩ ũrĩa warĩ governor wa Itito akiuga atĩ nĩ ta remote ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũrĩa igũrũ controlaga maũndũ marĩa megũkũ thĩ ndeto ĩyo nĩ yama hihi mbĩtĩka iria ikoretwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu icũngĩrĩirio nĩ thirikari nene. Ogeciria ciugo icio cia Mheshimiwa Judy Domo Mheshimiwa ngoragwo ndĩĩte no ũgĩe na ciũria nyingĩ tondũ thirikari ĩrĩa yakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩtio ĩkuo ũmũthĩ na ũguo nĩ gũkiuga we hihi arakĩaria kuma experience tondũ nĩ ngũririkana nĩ wa mwega ũciragwo ta wa mũru we arĩ mũrengo-inĩ ũcio warutaga mũndũ gwĩtwo Waititũ na niĩ nĩ njugaga itegwĩtigĩra Waititũ na mehia make maingĩ biũ marĩa arĩ namo mũrutĩre ũyũ arutirwo naguo ndwarĩ mwega tondũ niĩ ndakĩrĩ mbunge ĩyo hĩndĩ ĩyo motion wa kũrutwo kwa Waititũ mbunge gũkĩrutwo na gũtiakĩrĩ quorum ũguo hihi yahota gũkorwo Mheshimiwa Jomo araria maũndũ marĩa o mekire rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ no he ũndũ ũmwe ngwenda kuga tũtige kũhũthĩra gĩthũngũ he gĩthũngũ mũthũngũ ahũthagĩra kiugo gĩtagwo escapism kana kweherera maũndũ njĩra ya kũũrĩra rĩrĩa twathire harĩa hegwĩtwo Kĩrigiti Stadium na mũndũ gwĩtwo Governor Kĩmani wa Matangi akĩhĩtithio aheirwo hinya ũrĩa wothe ũkaga na gũkorwo Chief Executive Officer of the county na ndũngiuga atĩ abunge nĩo maragirio rute wĩra tondũ abunge acio national marenda kwĩrwo nĩo maragiria county rute wĩra matiũkaga county assembly gũthora hihi gũkorwo kwĩna ũtongoria ũngĩ mũritũ exactly nĩguo tũiga abunge ya MPs matiũkaga bunge ya county assembly gũbanga mawatho ma kanjũ na matiũkaga office kwa governor kũmwĩra kĩrĩa gũcaina na kĩrĩa ategũcaina na therefore siasa itiagaga siasa icio cia gũtuĩka atĩ gũkĩrwo kwĩna mũndũ ũrenda gũcontrol county hana icio siasa itikaga no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ aikorwo nĩ kũrabatarania wathani mwega wa county Kiambu rĩ he mũndũ wokire akĩgiria mũndũ wĩtagwo governor kana ũcio Kabogo warĩ kuo kana Waititũ na Nyoro gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka akĩmũnyita guoko akĩmwĩra ndũgekĩre watho ũyũ kĩrore kana ekĩra watho ũyũ kĩrore ekagĩra watho ũcio kĩrore na magatwĩkĩrĩra mbica magĩkĩrĩra kĩrore and therefore no wega mũndũ atuĩke responsible na maũndũ marĩa we athurĩirwo kwa mũhano members of parliament onao marĩ ona itĩna
matanoka kuruta muiguo uria wi maitho-ini ma matangi makiuga ona one marabatara makorwo me responsible kuri andu aria mamathurire na kindu gigwitwo CDF yao na therefore ndĩreciria ni escapism na thina ũmwe mũnene uma na panel ya mundu gwitwo Rwanyambura ni ati andu acio othe ni aria mari na mundu utari ndari hindi akiona uri agika wega that is one but point ĩrĩa nene ngwenda kuga tondu tutirĩ na mahinda maingĩ ni ati ni ihinda mundu arute wira wake akorwo ni mũmbunge arute wira wake akorwo ni MCA arute wira wake akorwo ni governor ni atige gutinda you see tanu meri mithiagu hindi president ahingura bara na Gatundu North gwiciria ni area icio cia Kanyoni mundu gwitwo mheshimiwa governor ni oigire kwina mbunge marenda kuria migunda ya Kiambu ona muthi unduraga njetereire twirwo ni ana ithuĩ tumuigiririe tondu mundu wothe urenda kuria kindu kia muingi gutira makania kawe mũmbunge kawe MCA kana wiki but thina uria ukoretwo Kiambu ni blame game mũmbunge ni kuga ni araremwo ni kuruta wĩra ni undu wa governor oiga ni araremwo ni kuruta wĩra ni undu wa mũmbunge but that is not factual turoiga atiriri wakorwo wi governor ri ndungirugama na hau niho ngwenda gukosoa mheshimiwa Jomo na mheshimiwa Waititu na njira nene ndungirugama uge ambunge nio maragirio rute wira tondu wira tariu kwa muhano Waititu ari na kasoba kana ni arutire wira kandi arutire wira ndungimeigirira mũmbunge akorwo ni mundu gwitwo governor Nyoro ni ari hindi ya covid ndungĩigĩrĩra mũmbunge atĩ niwe wagiririe akorwo ndo hemehia monekire hindi ya covid atĩ ni mũmbunge watũmire akorwo no wa matangi ndungĩthi kũigĩrĩra mũmbunge atĩ niwe ũragirio rute wĩra na ti mũmbunge ũrokire arahetũkia budget ya kuheana fertilizer kana kuheana njui kana kuheana kĩrĩa kĩngĩ kana gwaka bara kana gwĩkĩra matawa so iyo blame game ya bethire mũndũ aheo wĩra rĩ ni atuike responsible enough na wira uria hetwo na ndaika nini muno makire tukirikiriria nigetha tukwa tugikiria Waweru wa Nyambura ndira kuyuria atiriri njatukano ino ikuo thiini wa kaunti ya Kiambu ri irehetwo no na hihi ri kihonia ni kiriku wa mbere he thina tondu hena project imwe kana igire cibatie gukorwo na unyitaniri wa county na national government na thina muingi umaga hau ndakuhe hindi wengi tuthire breaking ngukuhete uhoro wa wikiri wa matawa taru wikiri wa matawa thirikari ya national government ikoya mbunge kamahe matawa ma kuhuthira thitima ya Kenya Power na nigetha mathie mekire matawa nigetha mathie mekire matawa mau ri no muhaka kugia na marua ma undertaking kuma gwe kanju ati wona mwekira matawa mau ri ni tukariha thitima mũmbunge agoka akera andu akethire ndirathire kuria na ndiraheo matawa street light 400 kana 500 njuke ndehe guku gwito na ndakuhe example ya mundu gwitwo njokanirio ya county na Gathoni wa Mucomba the point here is yarehwo ri county ni fatie maikare the na MP maiguithanie koguo njatukano irarehwo no hasa tondu because njatukano ngumihe blame yothe ngumitwara kwi governor tondu ri kihonia ni kiriku kihonia ni andu aya maikare the maiguithanie tondu ndakwira proposal iria we wita governor ora make no mwaka ikorwo ni ira make sense proposal iria wita MP ora make no mwaka ikorwo ni ira make sense na ndakuhe muhano mwega ungithi kuria county ya Kirinyaga ya mundu gwitwo governor wa iguru thiini wa nyamu itagwo road maintenance nyamu iria magurite marahuthira ciringi milioni 1 gwaka kilomita 6 woka Kiambu ri turahuthira 1.3 million gwaka kindu gigwitwo bara na hindi yo ni turehete nyamu itagwo road maintenance unit na ukihuthira contractor no 1.4 na contractor ni ekuruta wira mwega gukira labor based that is one ufatie wike mathabu mau wone kana ta Kiambu ni turateithika ka tutirateithika number 2 governor ta wiki ta thiku cigano na thiru ni ararugamirie ni aroigire ni ajia project ya kindu gigwitwo matawa na aroiga ena matawa 6,000 magwikirwo solar na tondu kindu giothe githondekagwo ni county wa Karura githondekagwo na budget thiini wa supplementary budget iria ga discuss rucio ni county assembly etetie mbeca cia matawa 2,000 na thiini wa budget iria guka ya 2024-25 etetie matawa 2,000 uguo matirakinya 6,000 na ujitikirie njuge hau tondu thina witu wi hau na second ni muno makiri thina witu wi hau Kirinyaga maretio ni Kenya Power 5,000 mekirirwo itawa
ithuĩ tũroiga tũgwaka itawa rĩa solar light Kiambu na ciringi 100 ũkũmatara atĩ na second imwe tu nĩgetha tũkonje kwenda kũmera atĩrĩrĩ mũndũ amenye mĩaka 5 ĩgĩthira you have a destiny na mũndũ ũrĩa wagũthurire na nĩ tũgakũrora ũrĩa wekire na maũndũ marĩa wekire. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Peter Muchendo ũrĩa tũkiuma nake gũkũ studio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ kũrunga ciĩgiĩ rũciũ rwa Kiambu. Gũkũ studio ndĩrenda gũkorwo ngĩkiria mwaro kũrĩ Waweru wa Nyambura mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Liz Wangari niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ na ngĩkorwo Waweru nĩ akũhota kũnjĩrĩria kĩũria gĩkĩ no ngorwo njiguĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa ũthũrimu wa county thĩinĩ wa kũrora county nĩ kũrendekana county ya Kiambu nĩ imwe ya county iria irahũthĩra mbeca ũru mũno makĩria. Waweru wa Nyambura korwo wahota kũnjũrĩria atongoria acio kũrathiĩ atĩa na nĩ wĩna mahĩtia na ũrĩrie mũikari wa Kiambu no njigue wega mũno makĩria. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũnyitania na ithuĩ kuma gũkũ studio mwaro nĩ kwa Waweru wa Nyambura ehandĩte Sheba kũrĩa mwena wa East Kiambu County. Waweru wa Nyambura mwaro ũrĩ kũrĩ we? Thengiũ mũno Wakarura wa Nyũtũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũihũrĩra marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda makĩharĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV. Tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kiambu thukuru-inĩ wa KIST. Ndirenda kũwĩta thukuru wa kothi cia moko tondũ ũyũ ti thukuru wa kothi cia moko. Ĩno nĩ polytechnic ya gĩkĩro gĩa gĩbũrũri na kothi iria ciheanagwo gũkũ nĩ itiganĩte cia technology cia moko na mũno makĩria ona cia ũgĩ wa gũtindĩka sector itiganĩte. Ũguo KIST nĩkuo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ona atongoria aitũ Governor Baba Yao twĩna Jude Jomo na twĩna Stephen Ndisho na nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Macharia wa Wairimũ Hakimu Mwarĩ wa Gathirwa na Kago wa Lydia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri arauga nĩ arakena mũno nĩ ndereti. Ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie atongoria a Kiambu tondũ aya tugaga nĩ andũ ũci no mbere ya tũkĩte kũrĩ o rĩ Jude he andũ maroiga atĩrĩrĩ Jude Ndisho na Waititũ atĩ tũkiuga atĩ Kiambu ĩkontrolagĩrwo harĩa rũgongo rĩ inyuĩ nĩ ũcamba mũtarĩ wa kũng'ethanĩra na andũ acio harĩa rũgongo na nĩkĩo Kiambu ĩikaraga ĩharaganĩte ũrĩa ĩrĩ kahinda-inĩ gaka na igũrũ rĩa ũguo mũkerwo atĩ mũraria ũguo tondũ mũtirĩ iturwa-inĩ mũkerwo nĩ kũrĩra mũrarĩra tondũ mũtirĩ iturwa-inĩ Tobia speaker nĩkĩo njugire challenge ĩrĩa njugire ndauga atĩrĩrĩ mũndũ rĩrĩa oya kĩrĩkanĩro ũguo ehĩta rĩ agĩrĩirwo nĩ arũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ehĩta naguo. Nĩ ngũririkana niĩ ndĩ kũrĩa mbunge nĩ ndarehire watho ũrĩa wetagwo wa gũcap interest rates. Yes. Thirikari nĩ yareganĩte naguo. President mwenyewe nĩ yareganĩte naguo. Central Bank nĩ yareganĩte naguo. Treasury nĩ yareganĩte naguo. No mwananchi ũguo nĩguo endaga. Niĩ ndiathire ngigwa atĩ ngũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo na kũu igũrũ. Ndathire na mbere na ũrĩa niĩ ndaproposete na ngĩtindĩka mũswada ũcio nginya ũgĩkinya mũico. Na rĩrĩa wakinyire mũico president onake mwenyewe afotirwo gũthikĩrĩria wananchi ũrĩa marauga na kũu nja tondũ na niĩ rĩrĩa ũrĩa mathiaga makĩrehaga thĩna noguo ndathiaga ngĩ-advertise motion ĩyo makĩria ĩkĩmenyekana bũrũri-inĩ wothe. Koguo o mũndũ agĩrĩirwo nĩ arũmie hake responsibility yahetwo nĩ watho na wananchi. Governor nĩ kũrĩra mũrarĩra tondũ mũtirĩ iturwa-inĩ? Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra rĩ wa mbere niĩ ũririkane ndarĩ thĩiniĩ mũno campaign ya gwetha thirikari ĩno ĩgĩtũma kinya ndutwo gĩtĩ kĩa governor nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũgamĩte na Ruto na andũ arĩa othe marũgamĩte na niĩ kinya gũkũ Kiambu arĩa ndarĩkĩte wĩra ũririkane ndarĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra county ngĩmeta gũkinya Kacoba group nene mũno yarĩ kinya ya thigari andũ acio othe nĩ macokire makĩbutwo nĩ ũndũ wakwa tondũ nĩ ndĩrabutwo na othe matũire metereire nyone gĩtĩ na ũmone handũ mangĩnyitĩrĩra. Twakinya gũrarĩkia gĩthurano gĩa thirarĩ mũnene ũyũ wĩkuo Ruto rĩ nĩ ta ũrĩa andũ manyitaga thwariga akuire nyama ciothe. Ithuĩ andũ a Mount Kenya twanjĩire na Kiambu tũkĩheo mathagiro na kĩ amwe aitũ tũkĩgithio gũtirĩ kĩndũ twaheirwo. Rĩu ũrĩa ekire rĩ reke ngwĩre rĩ nĩ mũkoroko magĩire naguo na nĩkĩo ũrona mararĩa thirikari ĩno mena ihenya maretherera handũ hothe na tũbeca marĩe makongerera magoti na njĩra ciothe nĩgetha marona ta mekũhũna marona ta arĩ gũthira kũrathira tondũ ũngĩona kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire gũtirĩ mũndũ matarĩ mahenia makĩhenia mahacũra ũrĩa mekũmateithia makĩhenia andũ ta ithuĩ ũrĩa makanina ũrĩa gũkagĩa na freedom
andu othe makihenia kinya andu a makanitha no ngicokorwo ri uria mongereire maica mongereire na uiguage mbeca iria cionekanaga tari goro ri kura mbeca iratukire cionekana mundu akuite anga bilioni cigana Dubai thirikari ino thina uria munene wikuo ni mukoroko menaguo no governor we ungirigite-ini ndi ungiri no camba wa kwaria wa kugereria uria urauga ungirigite-ini we ni ungiraugireria uria gwekire ri reke ngwire ri hindi iria moire nyama ciothe magitiga mathagiro na mahuri guku Mount Kenya ri gutiri mundu wa Mount Kenya umuthi ono mwe wina hinya ona oraigwa makiandirira na kanua ndari undu wangi guteithia kana kwandikithia wira kana kwaririria handu tondu tandire ni undu wa mathina macio ngoragwo namo ma macira na kiri ona ningire o mundu ungikona andu angienda kwandikithia ri ndariria mundu manjiraga we ni ukuhurithia gutiri ono omwe uguo acio raigwo the makiaria hindi ya nginya uigwa wituika ati twisi ahunda macio mothe ni maheni ni imaginary tondu gutiri mundu orono mwe thaici wina hinya na nikio kuona atiriri thaici othe bill teno uraigwa ya finance bill irakaithio ni andu othe gutiri uraria niko hitha marehitha thaici nyitire hau nigetha tuthare mathaa maria twatiga speaker rikia nigetha tuke kuri aikari a Kiambu hekiuria he mundu wa comment atiriri hau ati ithu turaria tondu tiri iturwa-ini na kai andu a Kiambu managa kwaria niki riria me position ini nikora gucokia atiriri wa mbere tarau MPs aria meko today ikomineri no nyende kuoya mweke yo ndimorie kono metikiriri maguagu wethi masupporti governor ya wiku tondu gutiuru mangika ekukinya 2027 na ni mahuthagirwo kumuhura ni undu wa objective ya mundu ungi ona ma MP aya tio menda kuhura to wa matangi pase ni kuhurwo mahuragwo hydro kuma na igo go example riria president Uhuru Rutokire haria soko mujinga na agicoka agithimura na agicoka agithie Nyeri hau niho mambiririe kurumira wa matangi ni ukurika niho alicia rugamire akiuga ni ni governor wa karuta wa matangi 2027 icungu nake akioerera riu ngiuga atiriri nari kurwa andu aya manyitirira wa matangi ta Murang'a uria manyitanaga tondu MP a Murang'a ri matiuraga governor wao MP a Nyeri matiuraga governor Kahiga ona MP a Kirinyaga na Embu na kuria kungi no a Kiambu peke yake marwa haria soko mujinga makirwa makireinegene ri githie Ruto tukuharuka harukire ngari magithie mathie Murang'a tondu ku mathiaga ri makorire governor wa Murang'a na MP a Murang'a moranitie atiriri president yokari ni project iri gutukuria ira tukumuria maiko he project yale kundu gwitagwo Ithanga ya 600 million mahuthirie 45 minutes na Ruto makimaithio president won thegino ukamuranga twakuria atiriri turi ajumbe a Murang'a na governor na senator utuhe project Ithanga ya 600 million Ruto igire granted makineo maima haure Ruto agithie Nyeri ni kweterio ni Kahiga na MP a Nyeri okay makimuletereri inyueri niki mukwenda makimuleithio Mr President tuna project ya 800 million akimahe tarora scenario yo aima Kiambu matu wadu makirua magete iti cia governor cia 2027 matu with zero athi Murang'a maheo 600 million athi Nyeri maheo 800 million nino jurie MP aitu it is not too late it's just one year na mieri 8 mushokanire kedekie please mushokanire mutige bara ya governor tondu mwathi kurwa na governor no muramuhura ri na no nyende gucokeria MCAs I am very proud ni MCA a Kiambu tondu ni maregire gutumirwo na makinyita na governor haha ria MCA manyita na governor wira urutikaga very simple no tukiragwo atiriri ungikaigwa handu hothe governor na MCA ni manyitana iyo county rari yo tau no riu kuri ucio ni undu umwe niguo twarirwo ni secretary general wa UDA no sawa no ningi na marwa ningire tora bara yo githe ndugu ndakuhe example ya bara ya ruo soko mujinga Ruto athi na ndamahe ona nduru mathi maheo Murang'a 600 million na Nyeri 800 million riu ni bara tukirwa kana tunyitana twanyitana makinyitana ni baba njuru marwa ni baba njuru riu gwa Kiambu kwega niku Jude ni ngukwira haria ndenda wigire ndereti-ini no governor iguo ria twerwo na uthikiririe uria twiragwo na kuria uguo ati governor
manyitana na MCA reke nyambe njarie tu ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa gavana tondũ niĩ ndarĩ ho ta gavana. Wa mbere nĩ ndĩracokerio wa matangi ngatho nĩguo aranjĩrĩria gũcenjia matawa marĩa twekĩrĩte agekĩra macora nĩgetha manyihie biru ya thitima tondũ hĩndĩ itũ gũtiarĩ na solar advance ta ĩno ĩkuo. Na njoke ndĩmũcokerie bado ngatho nĩ tondũ thibitarĩ ya Bibilioni twambĩrĩirie nĩ etĩkĩrie gũthiĩ nayo na mbere na rĩu nĩ irakwo. Thibitarĩ ya Gĩthũngũri nayo no nĩ ndambĩrĩirie na nĩ irakwo. Na njoke ndĩmwĩre nĩ ndĩrakena nĩ kũigua nĩ araka mathoko thoko iria ciothe citarĩ njake thaa ici ciothe nĩ ndĩramũthikĩrĩirie mũno na ndĩraigua program yake ũrĩa abangĩte gwaka thoko tondũ niĩ nĩ ndakire thoko ya Gĩkũyũ gũtiarĩ thoko ya Kĩharane nĩ ndakire thoko Ruiru nĩ ndakire thoko Juja ngĩaka thoko Limuru ya Gĩthũrai thoko nĩ ndambĩrĩirie na nĩ yakirwo nini gũkĩra ũrĩa twendaga. Rĩu rĩ wa matangi nĩ ugĩte kinya still nĩ gwaka ya Gĩthũrai. Rĩu koguo niĩ ndĩramũwicia atĩrĩrĩ ona akĩhũra guo arahũrwo rĩ amenye kĩndũ kĩa mbere wĩra no mwaka arute. Ũrĩa niĩ ngĩmũhoya ta gavana warĩ ho nĩ ngeragia kũmuona na tũtiĩ tuonana ndamũhũragĩra thimũ thiĩ ofisi yake tondũ ta rĩu nĩ ũndũ wa parking ĩno ya Kiambu rĩ mũmenye ploti ĩyo yarĩ ya posta niĩ nĩ ndatunyanire ngĩmĩaka posta tondũ Kiambu town gũtiarĩ stage. Ndĩratwarirwo igoti-inĩ ũcio nĩ cira ũngĩkoragwo naguo kũrĩa Thĩka he handũ he barabara ĩtagwo ya baba yao harĩa ũkĩingĩra ĩrĩa yaninire jamu ona ĩyo ngoragwo na cira igoti-inĩ. Haya ningĩ nĩ ngoragwo na cira ũngĩ wa thoko ĩngĩ stage ĩrĩa ndatunyanire ya Makongeni tondũ na hĩndĩ ĩyo nakuo kwarĩ na thĩna mũnene na nĩ wa matangi nĩ arathire na aramĩkĩra kabro aramĩthondeka wega na ndĩrakena mũno nĩwe no rĩ ngwenda kũmwĩra nake rĩ macira macio ndathitangirwo rĩ mboyo nĩ kaunti makĩndeithie tondũ thoko icio niĩ tinde ona stage icio tiningĩhũthagĩra no ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ eyũmĩrĩrie tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe ũkori na nĩwe wĩho na o twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ tafadhali rita rĩrĩ gĩthomo kĩrĩa mathomete kuma hĩndĩ yakwa na hĩndĩ ya Kabogo tondũ na Kabogo by the way nĩ arutĩte wĩra mũno no akire thibitarĩ Thĩka na akĩambĩrĩria thibitarĩ tarĩ no ambĩrĩria thibitarĩ kũrĩa gwĩtagwo Rukuma rari akĩambĩrĩria kũrĩa Gĩkũyũ nĩ ambĩrĩirie thibitarĩ nĩ ambĩrĩirie thibitarĩ kũrĩa Wangigĩ iria niĩ ndokire kũrĩkĩrĩria no njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ utakoragwo arutĩte wĩra wake harĩa hĩndĩ ĩyo heho na koguo rĩ we nĩ eyũmĩrĩrio ta ũrĩa ithuĩ tũkoretwo ho twĩyũmĩrĩirie ona okorwo niĩ ndangĩhotirwo nĩ kĩoho no rĩu rĩ ndangĩhotirwo nĩ mbara MCA rĩ nĩ wega marute wĩra na gavana no MCA rĩ niĩ ngwĩre rĩ very sincerely MCA ona akĩagĩthurwo rĩ harĩ promises akoragwo ahete andũ ake atĩ nĩ ngamwakĩra thoko nĩ ngamũthondekera kabarabara gaka nĩ ngamũthondekera rĩu MCA rĩ athiĩ kũrĩa rĩ maria na gavana na metĩkanĩrwo nĩ mekũruta wĩra wodi yake rĩ marutithania wĩra rĩ hau nĩho hatuĩkaga atĩ MCA nĩ maraiguithania na kĩ andũ makona tarĩ kũrĩa mararĩa hamwe ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ MCA nĩgetha nderive kũrĩa macinani rĩ we wĩ gavana rĩ no mwaka mũkĩiguithania nake na ngwĩciria atĩrĩrĩ tiga nĩ MCA cia Kiambu ciahũthĩrirwo na njĩra ĩngĩ cikĩreherwo rũmena gatagatĩ gaitũ nao andũ othe nĩ metĩkagĩra atĩrĩrĩ mĩaka yakwa ĩrĩ wĩra ũrĩa warutĩkire kinya ũmũthĩ nĩ wonekanaga rĩu koguo niĩ no njĩra MCA ya Kiambu mathiĩ na mbere kũnyitana na gavana wao tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ ona ya kũderiva kĩrĩa meranĩire tiga manyitanire na kĩ na gavana Jude renda rĩu tũhe meciria maku ta mũtongoria na mũtaaramu wa ũkũria wa ũtonga wa bũrũri waiguithania ũteti tũgũcora ha mũkururo gatagatĩ ga ũteti na tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩrĩire tũrerwo nĩ iratindĩkwo nĩ gavana na tũhane ta cireherio nganja iria ciĩ nacio tondũ rĩu ta warora Kiambu he project ĩyo gavana araria ũhoro wayo ya matawa no ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ta kũnyitana na Kenya Power kũngĩkorwo kwĩ raithi gũkĩra kũrehe solar power warora ongorwo nĩ tũcui tũraheanwo rĩ ũkaigua rĩngĩ ta seneta akiuga atĩrĩrĩ
kaunti ya Kiambu irabatara kiundu kinenanene gukira tucui waigu ngoro ni fertilizer ri I mean na mbegu ri kaunti ya Kiambu largely ihana ta yehereire urimi andu aingi ni mambiriirie kwenyora tufuroti ni gwaka maraka manyumba ma gukombora tukuiguithania atia uteti na mitaratara yo thi wa nambere iria ina kiene iria andu mekurora moige haha gavana ni areciritie mubango uyu gikinyanirio ni ngiona itaramba gukinya hau ni ngomba kweta undu umwe kuringana na uguo former governor auga ati horo wa MCA kuonekana tararira muno na governor na wira umwe wa MCA ni ku oversight thirikari iria governor niwe executive koguo they cannot hop into the bed hamwe ni heko very dangerous ko ne kuremwo ni ku oversight ku oversight governor koguo twagirwo kuona systems MP ni akuhota ku oversight executive tondu ena funds iria ahetwo ni watho cia CDF na kana maraiguithania na executive kana matiraiguithania ena funds ciake cia gutwara maendeleo gwake ona MCA ni aheo funds ciake nigetha ka governor merumwe kana matire rumwe we ni aramenya ati era committee yake nimeguthima kamenya kwao nimekwenja borehole nimegwikona ate guthie gutururia governor maru tondu ria tuonete na kundu kuingiria ati ma MCA mathia gutururia governor maru nigetha thondekerwo kanyamu kamwe tu gwake na guthondekerwo ri ndahota gutuika ni wega atia ni eguthurwo so nikira kigigwa nigetha rujokie kiuria giaku ri uhoro wa maendeleo ri otora gwete ukabere no mwaka to separate politics kuma he development ni twagirwo tuyurita tutandwa kia buri ni maundu mariko turenda gwika ni mariko turenda gwikirwo ni county government ni mariko turenda gwikirwo ni national government maria meguturehera uthii wa nambere tondu ni turonire guku Mombatha maracoka na ile marauga matigucoka kuria muguka ithu ndiki turauga guku tukwenda gwika nigetha gituike nikio gigututwara na mbere anake itu maria guku barabara-ini matirona mawira no igwa cukuru ni weyo tuyagirwo 30% angi makaga nginya wa gwika atia wa guthomera ni twagirwo ni gucokanira ta leaders tukahota gwiciria hamwe no ndimenya kira gituma guku Kiambu ithu ni turemirwo gwika atia ni gucokanira ni ndironire ma MPs maitu metitwo marathi State House na matinetwo the aigana na matirariho magithie na twageria gwiciria ri kiria marari kwariririo horo wakio ri kurakoretwo kwagwetwo ati 80% ya mbeca cia maparapara ma Kiambu county iraka maparapara kuria Kikuyu koguo na yangi makirio atiriri ka MP wa Kikuyu akoragwo ku inyu agetha mbia cia gwaka parapara nigetha inyu mukoro mutiri koguo no magakiona ni mahatiririo muno kimara kiheo appointment president na maragithie gwikatea kwariria ndeto icio ukona atiriri tungienda mathie kwi president kwariria ndeto ingi ti cia kumatigithurana uria marahota kugaya resources iria ciukite thiini wa Kiambu kai matangicokanirira uguo turona Embu macokaniriire magathi makagwa ihi andu aria ni maraunire watho riria maugire gutikurio muguka twathie tukona magithie kwi president kugatiri ihi industrial park ituri ndinakwo ihi ithuĩ thoko cituri itinakwo magithie kuria kiondo-ini kugira resources especially to think about unemployment our youth auko gwitu Kiambu ni maundu mariko tukuhota gwika nigetha youth mahote kugea na mawira na mahote gwe sustain na mahote kuigua ona on part ya economic system ya Kenya. But Jude ta mutaramu wa ukuria wa utonga wa bururi warora projects iria cikirirwo ni thirikari ya county ya Kiambu ni wiganire nacio he mweni njiganire nayo muno na ningwira kwira wa matangini akite wega ya gwaka ECD institutions tondu mwana ungikorwo ni ukwenda ende githomo haria ikuriro uria ungikuya ugire njuguma njega yumaga ikuriro reke mwana ende thukuru yake ya ECD ndathite mucemanio wa UNGO limwe New York na tukicira uhoro wa ECD na mutaramu umwe agitwira the return on investment thini wa githomo is highest at ECD tondu mwana enda githomo hau ndukahota kumutigithia githomo guthii na mbere apart from that ni ngienda uhoro witu wa TVET urorwo njirika guthii thukuru ĩ haha Rĩabai ya polytechnic ya Rĩabai ngiona gakari karia meruta uhoro wa guthondeka ngari ni Ford Cortina ona ndigwiciria we ni Ford Cortina ya
ati riu athi athondeke Ford Cortina alafu arikia guthoma ri aume gukunja anengerwo V8 ati niwe guthondeka ona ekurigwo kaneno ni ngari kana ni ndege. So we must modify yeah no muhaka githomo gitu riu kia TVET tondu anake itu no muhaka magia na wira turehe TVET which are modern irathomithia andu ati mundu auma hau ni ekuhota guthie kuruta ki ni ekuhota guthie kuruta wira na eteithie reke athie hau arutwo maundu ma kuingira thiini wa social media akeyendia ni aingire hau arutwo maundu ma computer ni athie hau arutwo graphics athie hau ati akiuma hau ni mundu ripe kuona wira no tondu tu reke ndikie nigetha riri thukuru citu itige gutuika ati uria twatigirwo hindi ya mukoroni gutire kaundu ithu tuhota gwicenjeria o kari karamu iyo noyo twenda gukorwo twinayo na nikio ngithi kundu ta Ndumberi ugukora thukuru ya polytechnic twamitaga wa mumu tondu kuririkana wa mumu nikuo mau mathi yakuo hona guku Embu makaria thina koguo tuonaga atiri agiko wina thina wa mathomo ri no twarirwo kuria wa mumu tukamita uguo yet our TVET institutions nicio cingihota utu transformera our youth nigetha matuike ati megwiteithia na meteithia na mateithia bururi witu pointire ngwenda kwamba ku ni kumigona na sekondi thate tondu twina ndagika igiri cia uraturia akira ndagika cia we ni ukuri cia ndico reke ndico no menya witu na ingi cia na matiukita kwirorera mokita gukorwo me part of the debate na gitio kinene ngwenda kuga atiriri nie ngwenda gucoka uri ngithaitha leaders aitu a Kiambu MCA na ni the speaker ri ni twathire kundu kuingi muno around the country gona goria speaker governor MCAs na MPs macemanagia magaciro ndu wa county yao mageka maundu manene muno ingiuria atiriri korwo no kuhoteke MCAs a Kiambu magie na mucemanio na MPs na governor ona women rep ni okiau na senator marie kigo giki na ni mariokaga na resolution ni atiriri tariu thikari kuria gwitu ri mwanake ucio uroragirwo witagwo Nduati na ni ngwenda kuruta kuoya mweke uyu ni ane my sincere sympathies and condolences no koro andwa atongoria Kiambu ni maikarite thi magacira ri makwira na atiriri hatari kuhwania uhoro wa gwaka thoko ni function devolved ya county MP ta Jude Jomo wira wake ni guthi gutetera county rabutirwo ndaiga MP but he's still MP he's still mheshimiwa Diana example no me get ready we mheshimiwa ri wira waku ni thio tucererie mbeca gwe county gwe central government 50 million we 50 million icio ri todo project no ne devolved ri mbeca icio rehera governor nigetha nake ongerere ciake mathi make thoko gutire mbare ngiuma ho gutire mahiga mangikanirio gutire mwana kiongera thota ucio rarathirwo nie my appeal right now na governor haha ni oyo ira twarutire wira nake na MCAs ono kwa gwikindo nie governor dia kimenyaga toro ndirakire speaker no go he kindu kiari yagwo ri mwananchi uri endaga riri akirwo barabara ogo he kindu mukure nyumuriaga no barabara ni yake in fact wa kuri ari no gwenda kuga atiriri abotige no horo wa kuri tondu riri asa no ukiri ho no uri ho tondu wa riri controller wa budget yaro iga atiriri cira wa mwega ugicirota wa muru county ya Kiambu gitaru-ini gia gatagati nio itongoretie hari kuongerera own source revenue 3.35 billion but still hari handu iratongoria marima maria mbeca irona nie nguga atiriri my friend no ni ciraingirana nguga atiriri reke ngwire ona Judas haria marutania na mwathani ri anio kagetherwo akuweri athiri akiria mbeca cio na no tutingitikira mbeca citu ri tondu ari asa ogo ni hakumenyekana he Judas uraria mbeca ri handu metagwo EACC handu metagwo DCI no nie ithikwira kuma raini yakwa ngwenda kuria atiriri korwo atongoria a Kiambu governor senator women rep MCAs na MPs please kono maikare thi marie kiuki mwetandu wa Muranga na andu akirinyaga na Nyeri na Embu kuno taiguaga ngui maundu maria mangi go Kiambu with 3.35 billion own source revenue niguo twirirwo mbeca icio ingikarirwo thi ni andu matai na mbara ri
ona igairwo the 12 constituency ri gukire henye mwiko ga bilioni 500 kugu ngiuria governor na ti governor muno tondu governor ri we ni wo huragwo MPs inyue 12 please nigetha andu a Kiambu magateithika no tongoria wanyu ri horia ibara na mundu wetagwo wa Matangi na ningi guthia ati guthie kuria Karen ati niguo horo wa Kiambu rathi kwaliririo ri it is very very shameful no Karen nigithi matietagwo riria kuria no mathi Karen niyo ri gutiri kana waiti to bara stingi horoherio kuria cieruti no gutiri no ndu moimire rekendekie abotige kendekie governor nigetha metwa ati Karen ri guku Kiambu ri ni athuri kwagite magikaria MCAs na MPs na governathi macire gi Kiambu muigatiriri tutikuruta horo witu nja inyue MCAs na MPs rutawira na governor for the benefit of the Wajiko wa Kiambu no mathi na mbere kuruari solution ya mbere ko ni wathikiriria hadi ri wa mbere ko ni gukoragwo na mucemanio na ende katiba ino ya devolution yokire ri ni gwa suggested gwakoragwo na committee oro imwe tu ya maendeleo ire koragwo na governor na senators na MPs na MCA magatungana ta haha makariria projects icio othe uria begwika na mbeca ciothe igatukanio nigetha gutikage na duplication hari undu wari wa bata muno ko to ucio no urumirwo guku Kiambu no hari point imwe tutara turaririria haha ithio twe Kiambu twe na andu milioni icio tukoragwo ri mbeca icio wo iragaywo ni thirikari ri ithio ni ithio andu aria makoro maria hinyiririe gukira constituency ciothe tondu guko ni kuo constituency imwe ikoragwo na population inene muno kugo debate ino ekuo ya one man one vote one shilling kundu kuria andu marasafa muno ni guku tondu wa kindu kimwe wa mbere basari guku ciana no iheirwo 3,000 inya gutiri ungikiririo 5,000 na kundu kuria kungi guothe mwana okuigwa raheo 10,000 20,000 angi maheo kinya 30,000 na undu uria wa bata muno thaici MP ya maitu kono mende guteithia andu a Kiambu ni masapoti motion iteria ni ndatwarite kuria Bomas ndathiite gutwara atiriri guthondekwo national body onogoro one man one shilling na one vote ni urarehe thina ri ni gugithondekwo national body ya kugaya basari nigetha mwana wothe wa Kenya Wajia kana Garissa na guku Kiambu maheagwo mbeca cigana ine tondu ciana cia guku reke ngwire Genesis ya thina wa Kiambu ni kindu kimwe population ino itu nene ri ciana cikaga standard 8 cikahituka igeto macukuru mega muno no ni undu wa thina wa school fees ri ciana nyingi itithia cukuru iria metirwo tondu aciari matihota kumathomithia na basari iria iraheanwo ri itingehota kuma support hagakorwo atiriri ciana iria ikarikia form 4 cia Kiambu nyingi ni kugwa ikagwa tondu itiathire cukuru njega na ithomete na mathina no ciana cia matura mangiri magakorwo ni kuhituka makahituka ndareke ngwire ungienda kumenya uhoro ndi hana no amari ugathie graduation ya Nairobi University kana Kenyatta University urore atiriri ciana cia Gikuyu igitwo 5 ri kabira ici ingi nacio igwitwo ciana 5 no ungicoka na thutha haria 8 mekire 8 ri ciana cia Kiambu ciekite maita 10 ma ciana iria kugu ciana iria idropaga muno ciambiririo ni cia Kiambu ni cia Mount Kenya region na debate ino ererwo one man one vote one shilling gutire kungi agirire kuregera na andu marege nayo tamambiririo ni andu a Kiambu na andu a Kiambu thaici gutire mundu araria tiga wa mucomba uria ni ndienda debate teno yo muthi nigetha gukorwo tukire kwaria na twaria point igiteithia andu ni ndienda tume guku na point imwe tondu ni ndingite toro wakwa njuke guku na ndekwaria point ina bata point ya bata ria ndirenda kurehe muthi ni undu wa rikia nayo thino ria twinaguo Mount Kenya region ri tumenye kinya unit ya Mount Kenya region ikuonekana atia yambiririo na Kiambu na twambiririe na andu guku na tucoke kindu kimwe reke ngwire utonga wa andu a Kiambu ri mari irio ciao na makama iria riao ri mathia kwendia Nairobi na indo ciao ni iratunyanwo Nairobi tumenye ati gitikia Nairobi rita riri ukite andu a Kiambu mekuma guku kinya maguru
makire gite kia Nairobi makahura kura Nairobi tukorwo na gavana wa Nairobi gavana ndekwaria marugamire indo cia ndekwaria ringi reke ndagika igiri twa iria ciatigara reke tugayane igiri haha imwe haha na imwe guku githe tiguo aria mena ikero ihenya nigetha turiki kiuria kwa kinene ni atiriri wabere ni tukamba gucokeria Jude Jomo ngatho ni ageririe guthondeka mathukuru maitu ma Kiambu kuma independent twaturite mathukuru maitu macokete na thutha na ni athondekire na njira imwe nene muno wa keri no nyende kumuria atiriri atongoria ni twamuthurire na tukimathurana na kura citu tugiukira tene tugithi tugika maundu maria twekire na tumuige ite-ini no murauga atiriri ati utongoria umaga na iguru ukamwira uria mugwika wajikwe nau oi kiu gutire mundu ugucokeria haha aria twinao haha maroiga atiriri ni mafutirwo onoko ni mafutirwo aria meti-ini ni maraigua turai ni maigua no ni maigua riu kugu tumwire atiriri ona 2027 turiona o good ucio ngi ni kiuria kiria ingenda kuria ni uhoro wa gavana uyu wikuo ni twita kaunti ya Kiambu tugakorwo ni turarogoterwo magoti maria maingi no thini wa macinani tutiraigua uritu ucio wa mbeca icio kwa muhiano tubarabara tuothe turaingira thini wa town for example nyumbete kuria Githunguri tuothe gutire karaingirika ta hindi no mbura iraura nginya ta gwikite no tuge mbeca icio na wako ni turakigana uria turakirogota nyingi at least kuria macinani ona ko tukiigwe okay good urenda kwaria ria keri wendo kuga kindu kimwe tu ati aciari aitu a Kiambu ni mari githaka njire gavana kama ndu wa matangi migunda itu ya freehold tutikuriha taxes na njire ma MCA ma Kiambu muthie bunge muripiro wa thocio tutigutahwo migunda itu na migunda ruirwo na njire ma MP maitu ni tumweteire muthenya wa kuria bunge mugathie kuhura wa thocio wa finance bill na njire andu itu a Kiambu gwakinya guthurana marega ni tumeteire 2027 na njira ndu itu gwakinya ni guthurana na nyu muthurana wanyu naguo cenjie gutio thura atirithia keki haha mukamatware andu mena madigiri matatu na mana kuria in fact Jude ugitiri hari ngwendaga tutirihire hau uguo twi mutugo turi aikari a Kiambu guthuraga mundu miaka 5 agithiaga ngwirira ni ngukuria kiuria giaku tondu ndaiguite president ya gikiuria auge ukimuthikiriria ni ugaga agiturwa giki gia Kiambu town ri gugitunyukithia we ni tahari na mahitia no mutugo uyu witu wa gutunyukithagia atongoria thutha wa miaka 5 no wonaga tari guo utucungagiriria rimwe mathina maria tukoragwo namo no guthii ugura gweta tondu hingo ciothe rira mundu athii wira mweru face ya mbere ni kwamba kuran wira kamenya kioro ki haha matathi magiragwo haha ibuku rigiragwo haha kamwira wikite maundu mau ri na megukua ihinda oria meri igana ona meri o ingi higa 10 aria maracokire ni moyo wira na ndikuhuria marahuria indo kuria bunge gutikoragwo na muteithanio tondu mundu wothe out of all those 349 members o mundu arageria kuhahama indo atwarite kwao koguo ndiguguteithia we ati tondu wi muno ati aguteithie menye wira nigetha mwambiririe kuhahamania nake koguo aria moi makorwo maguthukite mbere makagira indo koguo mungicokia mundu experience ndiakiuga ati mundu utarahota wira acoke no iko mundu ramurutira wira ri mwakimuruta nikimutire kiathi na mbere kumurutira wira tondu ena experience iyo na experience iyo nikuhota wika atia kumuteithia koguo otoguo gari president na ona ni agweterete guku ati guku ni monete gite matingiona nginya campaign yake ya mwisho ahaicire ndege hanyukite ayoka hakirigiti na makenuma muno na mano amoheire ndi kona thina nao na tukimera-ini gia kuohanira na magikiugo maundu maingi muno magugicambia ritwa riakwa na gugituika uguo niguo guthii tondu ni mamathikiriirie na makimathikiriria muno ona ni turari na government spokesman kiumia githiru mathiko haha Ngegu na aracokera o ciugo o icio no ni umuthi tondu nyuma githomo rucini ri githomo kia mbere tondu mugathore kiria githomirwo ri kiugire giturikanire uria mundu gwitwo Eve ahenirio ni nyoka na ria henirio ni nyoka ri arikia kuria itunda ri na akehe muthuri we itunda ri akiria rais o rimwe enjaga akiona enui ati ona riria muthani okira kimuria mwiku mamuri ona matia mucokeirie kiugo handu hakuga kuria mariri maugire twi nui ona ithui no gwe andu a Kiambu turaigua tuhuana
nĩ twahenirio tũkĩhenio tũkĩneana itunda rĩrĩa twarĩ narĩo na thutha wa itunda rĩathire rĩ tũrekorire twĩ noi na nĩkĩo ũraiguire mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ arona gatuma kau twakonete tene na tũkĩra andũ harĩa hena nduma no matiekire atĩa matiaiguire tũkĩmwĩra haha rĩ mbeca ici mũrerwo nĩ mwĩkĩrwo mondo rĩ nĩ kũrutwo ikũrutwo rĩu nĩ gwĩkĩrwo irekĩrwo kana nĩ kũrutwo irarutwo nĩ kũrutwo maũndũ macio mothe nĩ twagwetete no matiekire atĩa mationekire koguo rĩ nĩ tũkũigua twĩ noi tondu nĩ tũgĩte na ũgĩ cokerire kiugo kĩu mũheci ndĩrarora kana nĩ tũkinyĩtie gĩthaa gĩa kiugo kĩu tũrĩkie na ndicũ tũgakora atĩ nĩ twekora ũguo koguo rĩ nĩ time rĩu ya gwĩcokanĩria nginya meciria twĩrĩtwo nĩ tũrekorire in this situation rĩ tũgwĩka atĩa as a community nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha twĩrute thĩinĩ wa thĩna ũcio wa mbere nĩ going forward andũ mahũthagĩre meciria na experience magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkwenda tũgoka atĩ tũthiĩ hũĩ nĩ twerwo maũndũ hũĩ right now nĩ mũrona mbeca ũrĩa irathiĩ mbeca irarogotwo kũndũ guothe andũ maraiya mbeca kũndũ guothe tondũ mũbango ũrĩa wĩho 2027 tũtikahenio rĩngĩ 2027 nĩ kũgũrwo tũkagũrwo tũgoka kũreherwo mbeca kũ mũraheagwo 200 mũkaheo rĩu ngiri mũkauga acio nĩ wega mena kĩ mena indo koguo tũmenyerere tũtikahe kuma kwa ũrĩa watũhenagia tũthiĩ kwa ũrĩa ũgũtũgũra na wona atũhe mbia aingĩra agacoka o ta ũyũ ũratũhe njiguaga gĩkũtũkĩrwo twĩrore tũtikaume kwa njũngũrĩe tũthiĩ kwa njũngũmerie speaker thank you very much niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩcoka no thutha hanini na gavana nĩiga ithuĩ tũra support kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling na niĩ ngwenda ira nĩ tũrarĩ mũcemanio Thĩka na tũroiga atĩrĩrĩ no maka kũgĩa na policy kana mũbango mũnene mũno mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 na above no mũhaka akoya kura oya kura no mũhaka akamĩhũra tondũ harĩ one man one vote one shilling rĩ vote icio nyingĩ rĩ kana vote iyo mũndũ oya rĩ nĩwe kagucia ciringi ĩrĩa kuma treasury kana kuma bunge thĩinĩ wa bũrũri ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ na nĩ kwenda kuga harĩa thĩna ũrĩ na harĩa njerĩ rĩ thĩinĩ wa Gema rĩ tũrĩ andũ milioni 9 million voters out of 9 million voters rĩ arĩa mavotire rĩ nĩ 5 million meaning 4 million matiavotire Ikamba rĩ makorwo me milioni 4 moyaga milioni 2 kura milioni 1 matihũraga kura ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hatirĩ bata tũtĩtũ tũkĩanĩrĩra one man one vote one shilling twagĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ tũkwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo political power ĩyo nĩyo tũtarĩ rĩrĩa tukagĩa na political power terera na Uhuru rĩ tũtikũbatara gwĩtia one man one vote one shilling tũkũbatara kwĩra president atĩrĩrĩ athana one man one vote ĩthi Kiambu ĩyo ĩngĩ ĩthi Murang'a ĩyo ĩngĩ ĩthi Turukana ĩthi Taita Taveta ĩthi kũrĩa kũngĩ koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona tũkiugaga one man one vote one shilling andũ aitũ metĩkĩre atĩ matikagia kura na nĩkĩo ndĩrigire atĩrĩrĩ ngĩrĩkia mũndũ gwitũ my friend angĩkorwo tũrĩ andũ milioni 9 million votes rĩ tũkaga atĩ tũkahenio tũkavotera mũndũ wĩna 1.9 million votes ithuĩ tũgatuĩka running mate twĩna 9 million nake mũndũ wa 1.9 agatuĩka president kũrĩ twagĩrĩire nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrĩ andũ agema na gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya atĩrĩngĩ yura gekĩyaga gũtirĩ hĩndĩ tũkoima mũndũ wĩna kura nyingi gũtũkĩra thutha ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire nĩ gũtuĩkaga nĩ ithuĩ tũraranwo na thutha no nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingi about gĩkĩndĩkie nĩgetha wakĩhĩka nĩkĩ yangĩona nĩ tondũ ona ndagĩka iria tũtigaria rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ cia gavana nĩ sekondi 30 tondũ nĩ ekũrĩkĩtie na ciake nĩ ngĩrĩkĩtie kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda kuga tũrĩ andũ a Mount Kenya we are united na twĩre deputy president Rigathi Gachagua nĩ arokire kuetia unity ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ already mathĩna marĩa tũreheirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza rĩ nĩ matũunitĩte tũrie Rigathi atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra okay ũnyitane na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ ingĩ na inyuĩ UDA mũrĩ andũ anyinyi kũu unity ĩyo ũracaria rĩ majority memo na ũyũ ũrĩkĩ
uyu yakinya sekondi 30 umenya ciaku ni ukurikitie hari undu utari uragwetwo ni kurari na Limuru 3 mucemanio munene muno na uraragiriria mathina maitu na njira iria tungianjiria kumanina tungicoka thutha hanini ni ati mambiriirie ati ari Uhuru ri president ri twari united hindi ya githurano giatangathirwo guo ri hakigia na group ya thire mwena wa Azimio na imwe githi mwena wa UDA hau niho twagayukanire twagirire ri gucoka ikinya thutha rimwe wa mbere uguo Rimuruthirie raugire muthegi wa gite kia president niguo uyunaitaga ruriri ruru rwa Gikuyu na Mumbi na bado uri ona Uhuru nie ingiuga ta mundu wina meciria make independent atiriri twambe tugie na mahoya Mount Kenya na kinya Uhuru oke hau ruriri ruothe rwarie ruga imwe na tutie atiriri Uhuru ni atujiri niwe wina muthegi niwe mutongori wa ruriri na kwanjiria hau ri tugie na mutaratara atiriri agitiga utongoria ri uroyo ni uyu nigetha ta nyumba ri twaria kiugo kimwe tu ni twetigirwo ni andu aria na ni tukweyo gitio na kwanjiria haha ri 2027 wa mbere tugakorwo na candidate witu andu a Mount Kenya wa gite kia president tondu no tu unitirwo ni gite kiu kia president nigetha kwanjiria hau ri oko kwi miario ngikagia ya fauru ri ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ tuoke twambe tũreherwo ĩtacainĩtwo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgathiĩ gĩthurano tumage mũndũ thutha na korathi tukaumaga mũndũ thutha nĩ ũndũ wa document na indo iria tũreciria tũkanengerwo nĩ thirikari ĩyo yũkĩte koguo andũ rita rĩrĩ meharĩrie wa mbere na nĩ tũkũria mũnene witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gwĩtwo mahoya noke kwanjĩrĩria hau rĩ twanjiririe ri gucoka njira ya urumwe uria twari na ruo we tukimuthura ona president bado twarirwo na urumwe nigetha tucoke hau makinya macio turorite macio ri tumatharie na turiganirwo na tuohanire tondu andu aingi muno ni mahitanitie na magakijangana tarurire tuohanire twanjirie guthie njira imwe na 2027 tugakorwo na candidate witu wa Mount Kenya region no ti mundu ati thaici okage gutwira ati tu supportage mundu ungi na hau mundu ungi na hau na Mount Kenya na governor Ferdinand governor candidate ya bata agitikia president ta Mount Kenya region for example tareke ngwira reke tutigani kwa example governor Ferdinand Waititu mheshimiwa Jude Jomo mheshimiwa Stephen Disho na aikari ya Kiambu ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui muthenya wa umuthi ndereti-ini ya mwanya ya tuteithiririe gutaukirwo mamwe ma maundu maria marathie na mbere guku kaunti-ini ya Kiambu na bururi wa Mugikuyu handu waruma kwaria ti gutua cira kwaria ni kwendana ndirehoka ati ni twambiriria thabari ya kwendana tukirikia tabarira ya muthenya wa umuthi turahingurira Simon Kibe tabarira-ini ya njera-ini citu na muthenya wa umuthi ena rugano rwa mwanya miaka minini mihituku he mumbunge umwe wa gitaru giki gitu gia gitaru gia gatagati uria brother yake anyitire itemi wikinaini uria woragire mami wao cira ucio Simon Kibe ni aucokereire agatonya njera-ini citu na agacoka na mwikuira uguo ucio na uria cira ucio warikireire no kuma mwena wa Kist guku ni kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Waweru wa Nyambura The aftermath of a stupefying homicide that brought this small and quiet village of Ngamwa in Mkurueni constituency to miaka ta 10 mithiru gicagi-ini kia Ngamwa Mkurueni kaunti-ini ya Nyeri ni kwari na gicanjama. A murder so foul and painful that has snatched the loving mother of 6. Mwanake uyu utari nguo ubanirwo atafanirie ngero ya kuraga nyina mumuciari. Njuragano ino ni yakurikanire kuona uyu ni muru wa nyina na uria wari mubunge wa Mkurueni Kabado wa Kabado. Thutha wa gutafania ngero ino
Caesar Thiarĩ Mwangi nĩ athitangĩirwo na thitango ya kũraga mũndũ ũrĩa nĩ nyina mũmũciari. Atũraga njera na rĩu no ohorirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mimi ni mfungwa hapa King'ong'o na natumbukia kifungo cha PP ambayo inaitwa presidential pardon, na nimekuwa hapa kutoka 2014 nikiwa romande, alafu nilifungwa 2018 mwezi wa 11, na wakati huu niko hapa King'ong'o nagojea judgment ambayo ni tarehe 27 mwezi huu wa 6. Hii inamaanisha presidential pardon ambayo tunaachiliwa na rais kama stakabadhi zetu zenye ambavyo wa conduct zinapelekwa kwa mkubwa wa rais wa Kenya, ana sign, tunaachiliwa. Hii kifungo cha PP iko mara mbili. Hii ya presidential pardon iko mara mbili. Kuna wale ambao wako under age ambao wanafungwa hiyo kifungo cha PP. Alafu kuna wale ambao kitengo cha pili cha PP ni wale ambao walifanya kitendo na hawakuwa wanajielewa. Kama mimi mwenyewe nilifanya kitendo, mimi mwenyewe nilikuwa addict. Nilikuwa nakunywa pombe, avuta bangi, madawa za kulevya, heroin, cocaine. Aranjĩra ndekũnjarĩria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ kuona arereirwo kũraihu na mũkũrũ-inĩ, no ciũria ndĩrakĩũria na Gĩkũyũ. Si ati siwezi ongea Kikuyu. Napenda sana kuongea Kiswahili, lugha ya taifa. Na si ati siwezi ongea Kikuyu, naweza ongea Kikuyu. Lakini nilisomea Mombasa, hata kutoka nursery mpaka primary nilisomea Mombasa. Niodo wa nigũcokerera. Niodo wa nigũcokerera njohi na gũcoka mũciĩ. Ni ndugu mdogo wa aliyekuwa mbunge wa Mkoroini, Kabando wa Kabando, na nikiwa hata hapa jela wanga pia ananitembelea, anatuma wenye ambao anatuma, na tulishafanya reconciliation pamoja na yeye, na akaniambia kwamba ile wakati nitakapoachiliwa watanikaribisha nyumbani na maisha itaendelea tu kama sawa sawa. Manake sikupenda kwangu, walikuwa wananielewa kwa sababu wakati huo hata kabla nifanye kitendo, mimi mwenyewe acha niseme nilikuwa addict, nilikuwa nakunywa sana. Nimekuwa nakunywa sana na nimepoteza so many opportunities in life, kama kazi na hata relationships pia. Nimekuwa na ma relationships kama kujitayarisha kutengeneza familia, lakini nimelost all those opportunities kwa sababu ya drugs. Ũyũ athiĩte na mbere na kũrũgama na mũrũgamo wa atĩ hĩndĩ ĩyo meciria make matiarĩ mega, kuona nĩ ahũthagĩra indo cia gũtururia meciria. Nilishikwa tarehe 27 mwezi wa 7 2014, na sikuwa najielewa wakati huo ambapo nilishikwa na nilistakiwa na mada, na katika hiyo wakati huo sikuwa najielewa vizuri sana. Kwa hivyo judge alinituma nipelekwe Mathare, nikapelekwa Mathare, nikakaa almost 1 month and a half. Alafu baadaye ndio nikapatiwa capability, ndio nikuja nifanye kesi. Nilikuja kujua baadaye nimefanya jambo ambalo silo mzuri nikiwa Mathare. Baada ya kupatiwa madawa, sasa nikakuwa akili yangu ikatulia, na jua kukaa jela bila kutumia hizo miandarati, kutumia hizo pombe, whatever, nimekuwa na ile regret ya kwamba ile jambo nililofanya si jambo nzuri hata kidogo. Na nimejaribu kuacha pombe mara mingi sana, hata na hizo bangi, na nilikuwa tu narudia, nilikuwa na relapse. Naenda kwa rehab, na nikishatoka napata kazi mzuri sana, alafu baadaye najipata nimerudi. No rĩrĩ, haha hena ũndũ ũrarigithia mũno. Ũyũ arĩ mũruti wĩra wa gũtarana na kwĩra andũ matige kũhũthĩra indo cingĩmathũkia meciria, ona arutaga wĩra rehab. Sema ya kwamba nimefanya kazi mbalimbali. Nilipotoka rehab tena nikarudi tena rehab, nikasomea diploma ya addiction counseling Asumbi Treatment Center ambayo iko Homa Bay. Na baada hapo nilipotoka nikapata kazi as a counselor, na pia hata nikakuwa manager wa
Better Life Rehabilitation Center ambayo iliyoko pale Nyahururu, nilikuwa manager hapo. Pia nimefanya na Links Rehab ambayo iko kule Njoro Nakuru. Nimefanya Tumaini Rehabilitation Center ambayo ilikuwa kule Roiro. Nimefanya na Dove International Rehabilitation Center ambayo iko kule pande za Kikuyu. Na hizo ndizo baadhi ya zile rehabs ambazo nimefanya. Ni venye niko nimehit the rock bottom, na wakati hata niko nyumbani, hata niko nimefutwa kazi kwa rehab kwa sababu nilianza kutumia bangi. Ilijipata tu nimezitumia tu, nile kukosa mwelekeo. Arauga meciria ma nyina mumuciari maturaga mamuthumburaga. Mimi niliambiwa nilitumia panga na nikamkata kichwa. Ndio. Hivyo ndio niliambiwa. Wanga pia inanisumbua sana kwa hiyo tendo ambalo nilifanya kwa sababu hiyo ni kinyama. Nilifanya jambo ya kinyama sana. Kwoguo thiini wa rugano ruu rwaku ri kiria tungikuria tomwe woria akoragwo agitara na ndaigwa ni ndakena ndaigwa nginya ni uthomeire maundu ma counseling. Kindu kiega ni kurumira maundu maria mari kuo na kaundu kamwe ngoragwo njui ni atiriri ni ati uria wakuire ri ucio guti undu tungika muno makiria na muoyo wake. Kiria kia bata muno niwe uriho na ni ndakena muno ni kuigua ati ni wicokerete na ni uri na wiririria nginya ni wikite reconciliation na andu aria maiguire ta wa mahitiria muno. Uguo uria ndingikwira uturo wa mundu uria uri kuo ni kindu kia bata muno, na ithuĩ ta kambuni ni undu wa kumenya uguo ri nikio tukite tugakumiriria. Arauga muturire wa njera ni muritu muno. Wewe ulioko pale, hebu kwanza jirudie na ujue kuchukua sheria mkononi mwako sio mzuri. Mimi mwenyewe nikiwa mahali hapa ningekuwa mbali sana. Nilikuwa na so many opportunities. The best thing, ukiwa na shida yoyote, either ni ya bibi yako, ndugu yako ama mtu yoyote, tafuta ushauri kwa wataalamu. Tafuta ushauri kwa wataalamu na ujue ya kwamba every situation inakuanga na results zake. Kwa hivyo ni kama kuchukua msumari, ukiwa na shida yoyote ya uhusiano ama nini na nini, ni kama alafu uende uwe mtu mwingine, kama kuchukua msumari na kwanza kudunga hiyo kidonda. Kitu kwanza ni ujirudie mwenyewe. Jite mkutano wewe mwenyewe, lile jambo ambalo linakusumbua pengine ni jambo moja rahisi sana. Kama utatafuta mtu, mtakaa naye chini, utamweleza iko hivi na hivi na hivi na hivi. Waitu aria mareja ni wega ungihota tu kugiririria. Tunasemaga epukana na noma ondokea bala. Gutie kindu kiega ta kiu, gutie kindu kiega ta freedom. Kwoguo maundu maria mangituma wikorwo ri thiini wa kundu ta guku, rekei tugerie muno kumeherera. Maundu ma drugs rekei tugerie kumeherera, na makiria tugakorwo tukiramata kana tukienda gucokaniria na maundu maria mangihota gutucokaniria thiini wa society. Ena ndumiriri arenda ikinyire aria menja wa njera na muno andu a mucii wake. Tuge andu aitu inywe muradorera kibindi-ini giki kia Inoro, ari kutiugaga na githungu, everything happened with a reason. Na sikupenda kwangu kufanya ile ambayo niliyotenda. Nilikosa mwelekeo. Na nilivyo hapa jela nimesoma mambo mingi sana na nimestudy life yangu, nikajua kwamba pale ambapo nilikosea. Na oko jera tikuomoshie. No at the moment ni kuomoshie. Odwa bere ndi gucokeria ngatho jera, tondu jera ni muciari. Jera imenirekebisha. Jela imenyambia pitie njia hii
na nimeweza kupitia njia hii. Kwa hiyo inyuĩ mũrĩ mũciĩ, inyuĩ mũrandorera nginya andũ arĩa tũtatuainwo nao, niliomba msamaha kwake Mwenyezi Mungu Baba, na sijakufa tumaini hata kidogo, na niko na tumaini na niko na imani ndani yangu ya kwamba kuna siku moja nitatoka jela. Na kutoka jela sio hoja. Kutoka jela ukiwa pale nje ni vipi ambavyo nitaweza kukaa na wale wengine. Nataka kusema ya kwamba sijakufa moyo. Ona mo matikwete ngoro nanie. Matikwete ngoro tondu nthia kwa welfare guku jera na ngamahorera thimu na tukaraniria nao na wananipatia courage. Na pia hata wakati wa special visiting huanga wanakuja, wananiletea masabuni, wananiletea mavitabu. Hata kwa sasa kuna kitabu moja ambao naandika inaitwa I Lost Everything but Finally I Found Myself. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ, rũgano rwa Caesar Thiarĩ Mwangi, mũrũ wa nyina na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Kabado wa Kabado.